Mubango wa ikaria ya urari kururungana thiku ithatu kiumia kwambiriria muthenya wa umuthi no mubango wao wa thata umuthi thutha wa mbutu ya maabitha borithi gutumwo niguo kung'ethanira na mundu wothe ungitabanirie mururungano. Ni kuma kindu ta 2010 uguo bara ino ndiri yathondekwo no ukamoka guthinga magiki atiriri undu muhuthu maherie rami ino tutigwo na bara ihana tari mugunda andu tuikare na meciria ati twina bara ri tukimenya twina mugunda o rimwe tiri mwe kana meri ikaria mwena uyu makoretwo magitabania mirurungano iguru rigie barabara ino indi makauga gutire ikinya ona rimwe rioyagwo ihurite marima na kwa ira gutikoragwo gwi kwega ngari ni ithukaga muno ikuo ni nyingi kuguthana andu ingi makaumia na bado thino turaumia twita andu anduthi na andu angari na ita emergency ndungiguthukio thibitari tondu wa guthukio thibitari ri ringi ni uthire wa guthithio haria ugudislocate te hakadislocate cio kumana na marima maria mari barabara-ini ino matereba na kuia boda boda maugite ngari ciao ikoretwo igithukira barabara-ini ino ndungithie wiki imwe ngari tathiite garaji gutuaga cuma nginya ni marima matheri ngari guku turagia garaji ni undu wa cuma igaiteka o wiki cuma ekagwa ningi maugite aria monekana makigeria gutetera ihoto ciao makoretwo makiguoyohio na njira ya gutumirwo maabitha borithi na ngi guikio ngono. Ni ndiratindire cero Saturday mweri 23 ndatinda cero ri ningi ndiracokire ndarutirwo bodi ni residents ningi ira ndirari kuyirwo ni OCS arokite personally guku mucie kunjario ira hwaini ira Sunday na ati marauga ati county yakwa ni racenjiria ati nguthiterwo na robbery with violence ati ni tondu wa kurwira bara ino riu ngakirigwo atiriri kai guku tukirite tukoneka ta utari guku riu makiuga cigana ni cigana matigwitikira ringi kuhinyiririo kumana na guthuka gwa barabara ino ona kana gwitikira ikorwo ikihuthika gwika kambeini aikaria ya mari na mubango wa gutabanagia mururungano thiku ithatu o kiumia makiuga ona matikugura guoya kumana na gutharario kwa mururungano wa umuthi ni maabitha borithi na no meguthie na mbere na kururungana o nginya riria barabara ino igathondekwo na marauga mekururungana o muthenya itatu o wiki nginya bara ino yukekite atia ithondeketwo riu makienda atongoria ao makiria mubunge wa gicigo giki Paul Koinange kuingirira na kumathondekera barabara ihoya ritu ni ati barabara ithondekwo igeria ritu ria gukinyira Koinange ritinagia na umithio mitangiko iria aikaria marageragira kumana na barabara ino yaya guthie na mbere kuna mirurungano iria marabangite thiku ithatu o kiumia monekana makaya mao ni mekuiguo ni irigite ihiga Kameme TV ngithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiko.